Koguo tukwanjiriria na Muthikabu witu Muthikabu Sam. He's the newest bishop in town, our Lord Bishop. Karibu sana muthe. Thank you very much. Good morning. Morning. Na ndirarwo rimwe mugacenjanagia mahunjio na Pastor Bethe Wachege. Riu tondu ni mwari wa mbeca na hota kuga riu Muthikabu aroka Tuesday riu ninge ni anjia kuhunjia Wednesday. Riu tarora. Riu no nake Pastor Bethe we nake no akurira. Yaikio ikagia ringi. Riu neterere ngoro na kaundu kangituma ndire. Toro ni utohega a very powerful word. Tukianjiriria magesha na tukianjiriria therapy muthenya wa umuthi. And you guys are looking very smart. Karibuni sana. Thank you. Geithia muthikiriria. Ndakugeithia we muthikiriria wa Kameme. Yes. Ni twagiuka. Getha tuingire nyungu-ini tutahie haria kanya kohoro gakoragwo. Na kanyungu nu uria gekaheho kega kinya tumai tu you know. Reke nguire. Gutire irio ciari muri ota cia coco wa mundu. Mataha. Coco ngira ndethi huru kohoro. Mataha mesa mana riu hena mundu mwe. Mataha ndari anina. Tuiguaga turenda o kwagire o hingo tukenda kuria hindi ingi. Ni tugikenete ni guka haha. Na Ngai witu ni agutuhe mweke wa gugitarwo. Amen. Ni tondu wakorwo he kindu kirabatara kurutirwo wira ni ngoro citu na meciria. Niguo. O ringi nguririkania uguo. Ni tondu mundu atuikaga mundu ni gukorwo na ngoro njega. Yes. Ona meciria mega. Wakorwo he kindu kiritura ni Ngai wombire. Ni ngoro. Tondu nake we mwenyewe ndahota kumithuthuria. Niguo. Oro uguo no muhingurire amione. Tondu ni amiheire hinya na akimehinga. Uhinya ucio koragwo na mundu kumihingura kana kumihinga. Athaico tutingihunjagia. Niguo. Ni tondu tuhunjagia Kristo atonye ngoro-ini cia andu. Kira gitumite tuhunjie nginya riu. Ni tondu no hinge na imwe itirahingwo. Amen. Korwo Ngai ena hinya wa gwika uguo ri. Angiri gutonya Kristo ro rimwe kuri andu. Uhoro ucio thire. Erire Ibrahimu. Ati ndarikia kumenya ni unyenda. Ndarikia kumenya Ngai nukumuthuthuria muthuthuragia. Akimenya we ni unyendete. Ndarikia kumenya ni unyenda. That's powerful. Kuona ati no wanengera murugu na ndungirireria. Ari desire ya ngoro yaku. Na yo desire yo ndo na mehingiriria. No waheo nani. Ngai ni ndarenda kumenya ngoro ya mundu ihana ati. Ona we mwenyewe. Ungirikia kumenya ngoro ya mundu. Ni muikaranagia kana mugatigana. Yes. Ugikarigia kumenya ni uhingo ri kuo kana ni uma ri kuo. Nikio tukiri haha. Yes. Ninge tugithire vo wengi. Niguo. Ya gwi single out. Yes. Na undu ucio wa gwitunyukia naguo. Na kwiyeherania na maundu ni itua riega. Ndi tondu Ngai ni endaga itua ria mundu o ringi nguririkanie. O toria Musa igire kuria Misiri. Thama 10. Yes. Akira Firauni ithui. Ginya ihungu tutigatiga thutha. Ginya atumia itu tutigatiga thutha. Niguo. Ginya ihungu ria nyamu citu. Kuni kugera kwiyeherania. Ginya ihungu tutigitigana thutha. Ni tondu ithu turathi gutungatira Ngai witu na nyamu citu na atumia itu na ciana citu na indo citu. Ndukaiga ati athuri mathietu tutiratiga onaki. Yes. Itua riu ri bata muno na ni ria mundu onete atiriri. Ukombo-ini ni nguma na nguma na indo ciakwa ciothe. Nikio tuoka tumia ukombo-ini wa meciria na ngoro na indo citu cio na mwiri na nginya mwiri. Amen. That is so powerful. Thank you so much. Asante. God bless you, Bishop, my Lord Bishop Muthe. A powerful word to usher in our own Nyandarua one, our own Kaibaga one, our own priesthood one, Yoteni one. My big brother, a senior master in the media. The introduction. Baba Wangari. Shiothe. Karibu sana. My Lord Bishop, my papa. Good morning. Good morning. How are you? Very well. Kayo mo dinigi ugareire. Woza Bishop Wolan shatter them. Woza modo woza shoka yet. Oza. Tigana
Asa toka ugehoza mbe. Ugehoza. Nĩndĩmenyagira ruga ici ciao mũno tondũ no ciuge ũndũ rĩngĩ mũru rĩu ingĩ ũcoke ũruga harĩ andũ agima rĩu marekwĩra ugehoza mbe cibura aca uga ohoza na njuge mimi ni jama wa kudonjo. Don't try this at home. Na kufinish kumalo mapangale Boshera na mumo. Ukakeruba kiuga. Karibu sana. Otherwise niko salama. Today you look so sportish. Ni kujaribu tu niko keria rere. Kuhurana na ndeto iria ikoretwo igithii kwenda ndeto kironga kwiraga Sweet Master re agatwekera cai reke tugwakerie jingo ri hari jingo ya Sweet Master re ora star 770 hash hena cai giri kuma kwa muthikabu ni giri andu igana rimwe Wamekira o riu giri iyo data ikira na yenya ate Sweet Master re ni ajambitie muno Ngai mmoja guthio gukinya Benrose Doni kuri area Mamaruse Nasra ni ajambitie muno araiga atira kwira rika riake ati ndiriro bora gospel joy ati hida doka haha ngotaga nyimbo nguru na cia andu akuru muno ti cia ndasi na nguru muno ati na ndire ndageria kugweta rwimbo rweru rwa gospel ati na cia ndasi ndire rweru joy na kera na kioguo akamera muthuru cio ndagire kumumakie ndere ndu ahuana ati nyimbo iria akera na muthuru cio nyimbo iria akagutura rwa kirumba ona ingitiwe kaine cia agu riu akijambia uguo ri akira na kio cia atiriri kugeria gugetha tomatonyo tohana twake nari ngimukwiririe niguo kinderutaniria undu tiginya twathi nake handu ni ndionekaga ni niĩ mwanake weatigwo na gicambio ĩno ndirathi mena yu moja ajambitie nganunga thegere arahe arothi wa jendi ndeto icio ati ndari rwimbo rumwe rweru kana rwa gospel. But you look very nice and you. Very young. I'll give you 36 today. I receive with a heart of gratitude. You're blushing. I give you 36 with gratitude. Yeah, old young gentleman. You're looking very amazing. Thank you. Kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩkĩega muno. I have been doing what I have been teaching. Yes. Trying to be me. Yes. And trying to single myself. Wow, out. And also training myself. Yes. To live with. Yes. What I cannot push away. So I'm good. Yes. Kwe maundu utangieheria na no nginya tore namo ngikukuria for example no alika guthekera o kiroko etaro ngwenda uri menyerete ondoko kaliko guthekera yuwa gukiuria tajori yako ni for example ronda kiuga ritho riria wamba kunjikia riria wikagia gicohi ni ukiuria tu for example you know what you cannot eat. Yes. Na kana ndoki afford ire mundu ngutigana kana tondu ni ngurikana hindi data unito na eri jamira tweroreire ngũkũ ici cithiũrũrũkaga na no ngũkũ icio cikoragwo na nguo na ciothe nĩ arĩa ithe witũ nĩ mĩera nĩ arĩa ithe witũ othe tukirorera arĩa ithe witũ acio gĩcicio-inĩ makĩgarũrũkana ũguo kĩgarũrũkana ũndũ ũcio gĩtũtonyie magerio-inĩ manene mũno tondũ mũndũ watũnete ngiri tũkamũmbukĩre video ya kuhura ũhiki ngiri iyo nĩ twatonyire hau tũgĩtia arĩa ithe witũ acio na chipo ĩra soda mũndũ ũcio tũracokire kuonana nake tũrĩ akũrũ mwene video tondũ no hiki tũtiathiĩ
kuma ule na thina wa Sofinga waumire kiathuaga kiathuaga ni guka tauni kwirorera reithe itu acio ena ngiri akamaria ai ule Ugithite ngirutaga nigetha ndikagwa magerio ta mauri kiria itangiavondi ngatiga kiria gikuita ngiriukia ngatiga yes you understand, like this month for me is a birthday month. Is a birthday month this month this actually this week and is when our darling mother left us. Yes, may she rest in peace. May she continue resting. True. Tugeka atia utiro ndo tugeka utiro ndo tugeka we live with it. Yes, ndio kuingira kirathi kia animal orphanage. Yes. I'm among them. The animal orphanage. Tuesday. Very good. She will be finishing her whole year on 17th. Yes. So we'll be doing show here with you. Yes. Muthenya ucio. Nitoka muhurira rwimbo ruria endete muno in her memory. Yes. Tutamchezea Tuesday. Na tuko pamoja sana. Asante. It is well. Asante. It is well. Karibu sana. Riu no ageithio ni mundu gwitwo Dr. Apollo. Dr. Apollo Oklahoma. Thank you Dr. Apollo. Na mundu kiukwendete muno. Adokagira kiroko kia tene ndimenyaga na ni ndagitari thina wokire oito Grace warugami sister Sabina Texas na ni ndagitari no taru ingikuonia tha iria nyandikeirie ati geithia muthoni ni 6:30 ginya ni ndire sure kana ngokinya you know kibidi na thoma kore kwa TD Jakes ini Potter's House. Yes, kibidi gikiri gucina part of corona thikiririe tu na andu mena challenges ingi cia kimeciria tondu thinacara thaa 11:43 nä Dr. Kamau Aranet anyandikiire anjira atä ngwire irio iria iretwo Freshcom dog meal na Freshcom maziwa na cumbä atä ngwire now for me ndä å ragia atä ona atatoka kwendia ngui kakwarĩrĩria ngui na nä kä gä tå maga rä twa rä gwetwo akona ngui hakuo no ne ngai wakuona ne ngai ũgire ũranyua juice ya makoro ma waru ndona ngurubado na ngai yakuona akona ngui na akona ngui ĩngĩrĩa. Oh my God. Andikire na kinya cumbe wa ngui. Cumbe wa ngui. Tena ngui cia kĩina iria. Eja benge na korogwo muthigari wa kanjo ndakurire irekaga kuthi wira Naivasha itago Kamau wa Karuiru Naivasha ndangithie wira ucio ni tukumuthitaga gwe gavana Susan Kega akauga na magesha gavana ndo ngiandira magesha na na kirururi ro mutharaba no kageithio ne JJ Junior kuria kaimbaga kihaririria kaburi ka mukuru. Thank you so much JJ Junior na mabundi maria menao. Wow. MC wa muiriro wa Kumuthai. Thank you. Na kadagora itago Joseph Menene. Yes. Auga na mabundi wa mitambo wa Kameme, wow. Sweden. Asante. Among others. Yes. Aria megugioka tugithia na mbere. Now among the many who are watching you, they are saying you look mwah. They are saying so. Whatever that information means, I am not timurugamo waku. Timurugamo muthikiriria. No niguo guyite. But you see, if you see some many of them are ladies, yes. You have to protect me. You know, you are the madam chair. Ena Jackie wareire nage aige so Jackie wareire ndaraigwa kunene no kurest there zino ucio riu ndwenda menyire kinya ni okaga ucio ageria basement lift igikoragia andu irathi iguru kana ndeto mwamuona ku I love that tukaraga uguo Recho Jerry akauga ati anake ni orphanage Elizabeth Kamngethe ni mwe mea witu kuria London right na ndungata ingĩ nyingĩ cikĩrĩ mitambo-inĩ mburu ahũraga bass guitar kanitha gwitũ mitambo-inĩ na mũirĩtu ũngĩ Nas ĩtagwo Waiyego wa kũrĩa Kĩrĩainĩ Sir James anjĩre na rũgendo rwa gũtwara Egypt na nĩwe ũrarĩha
All right, that's good. We ni we orariha. Tokore hanada mona dama metambo-ini. Ati ni nake na ni we orariha. That's fine. Dama wa dama spares ni wanyita kana no message urandika uri urathekio ni muthikabu na ndarathekio ni maundu maingi ati hau ha ndagitari ucio ukiraga ati akari uhoro wa irio cia ngui aigua thauti dama ni ari ngui ati hau aratuika ati njiguaga ati akaigua aigua thauti tu aigua hera wira wa ngui hau mwaga muthikiriria agaikia irio cia ngui agaicia iria ngui ni nongerera iria kai wakwa yes tutiagikinyi tohoro wa self singling out na ni ndirona mudra ukaga arikari no taritie mundu na birthday ira wega wakenda tutwaraga ruta Wangui wa Ndirangu ndatutwaraga wega na ndirecira nda gutwara uru ni amenyagirira koguo ni egutumenyerera nigetha tuingere straight to self singling out ati mwiri meciria na ngoro very good turingeitha yes nturinge na gitio na rutha rwaku muthikabu tufanye hiyo kitu nigetha nake mwanake akiumira uguo tucokererie thank you self singling out ni twacoka kuri muthikabu twina ndagika 40 non-stop na tugagucokeria ngatho muno muthikiriria witu Ediga Thenge ni ndirakuona na aria angi maratuthikiriria aria me online thank you so much mimi nawapenda msijali arokanete na nina ngurukuhe na ngurukuhe kwa hiyo my lord bishop Dr. JJ twacoka kuri self singling out guna nguigwete da hinyitwo ni gatoro adoge ya kia mwaki ba koto ndacira kwiyigirira adwane matutuete jeje ni na bemwe no I think now clients makoiga kou ni kuo turenda especially itharia muthikabu turenda kuhuriria wita bits quick mat ciothe na Ngai ni mwega tugacokia ngatho ini nake mundu gwitwo senator akanjira ngithii uguo kigwetaga ukamake sure niona aruto eri topaz kuria gwitwo Ruiru na ni anjira no athii uguo athukie giothi giaku no athararie tira wa kirumba ni ngwikia kogoro thaburi-ini yake anyama ati akurumo maita meri ndi muroreria na ndehugure twamugeithie kuria Ruiru aria Topaz driving school thank you so much ni ndirite kuigua mundu ugite uguo mundu mau ndamaiguite na Sofinga wena muhiko wa Njiru mutigaire riu ri haria twakinyite last time ri twatigiriire horo wa gwithondeka we mwene we ni ndagitari waku kabisa and sincerely statement you are nayo the best tondu thiko ici ri any professional doctor ndakuhingagira irio sasa ati kwandikire ka list makwiraga atiriri kiria waria waigwe ti kiega tigana nakio so be your own doctor ndogathi kure kindu tondu ni urakenda na ni kiraguthukira so ndagitari mwe ageretie muno hindi mwe juritie tiriri tau ndagitari wothe wina mutwe mwega ri kwandikira mundu rume atige nyama ri kwani ni areciria ni mundu mogi wendo ndi wathi handu kararaini weterire ndagitari hakaumira gathuri ona orecira no karwaru ugacokerwo ni ko ndagitari ukambogete mwihoko areko karainga nyama kakuhingira indo ta thate kabotukire ndagitari waku mwene tondu ungigithikiriria maundu maria makoragwo kuori ni ugutukanirwo niguo but tabarĩra-inĩ ĩno ya magacari nĩ tũgeragia ku define issues na kwamũrania atĩ we nĩwe wagĩrĩirwo gũtuĩka your own doctor nĩwe ũkũmenya nĩ ũkũrĩa gĩtũngũrũ kana ũkũrĩa itarĩ ngarange kana ũkũrĩa nginya ngũnja gũtũ mũcemũkio angĩkorwo nĩ bitterness rĩ no choose gũtũra wĩ bitter angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkena you can just choose to be happy. But there is deep things here we are going to discuss. Very good. Separation yes skedo gitago selfishness, self-love, self-love, self-esteem, self-esteem na pride.
esteem na mwiteo and pride. Indo icio inyarĩ na he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo narcissism. Narcissism. Yes. Nĩ kĩra misuse mũno. Nĩ kĩra misuse mũno. Rĩu indo icio ithano rĩ tondũ wandĩka nĩ ũngenagia mũno. Rĩu no rĩ wahanire Mheshimiwa Michuki view. Ma nĩgetha nyite. Wakona kana. Tondũ ni ndĩ ũrĩa mũrwaru honereo hau. Yes. Now andũ nĩ maremirwo especially a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ kwamũrania maũndũ macio. Selfishness, self-love, self-esteem, pride, narcissism. Yes. Wa mbere on hau nĩ ũngĩongerera rĩrĩ kĩndũ twĩtaga something we like to be promiscuous. Envy kana. Not really envy. Tuge tago no tuge rĩtwa rĩa Gĩkũyũ tuge ũkora. Ũkora wara. One. Andũ nĩ maremirwo nĩ kwamũrania maũndũ maya. Tarĩu ngwĩre kaũndũ kamwe. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia Mũgĩkũyũ. Ũguo ũhana. Ũkuithie mũthuri. Ucoke utuike smart thutha wa mathiko automatically wiragwo nĩ ũramũrĩire wĩ mũrogi kũmũhothora mũhothire no guo rehumba nĩ arũme ũratega direct. Maybe we ũracenjire dressing style ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũhona narua tondũ ũrĩa ũmenyerete gũgĩikara ka lifestyle karĩa ka ũyũ mũrarĩ nake. You change the code. You change the code. Yes. It is one way of healing. The inner healing. But ithuĩ sisters in row, brothers in row, mother in what? Nĩ aranjiri gũtega. Nĩ aranjirie gũtega. Aya ũngĩkorwo wĩ mũtumia Gĩkũyũ-inĩ rĩ o mwĩ mũhiku kana ũtarĩ mũhiku rĩ ũthere beyond wendi wao rĩ wĩ mũmaraya automatically wĩ mũmaraya na mũmenyage ũguo ũrĩ ũmwe wao. Stray bullets. Ũmenyage ũguo ũrĩ ũmwe wao na ndona tondũ maitho ma rũrĩrĩ rwitũ matitĩkĩtie mũtumia ũtarĩ mũthuri nĩ agĩrĩirwo kũrora mũtheru. So too many eyes. Even you go to your church, you see your members. Maina wale muru. Magĩko guo. Ona nginya kwaga kũrigania nawe. No kona mũndũ nginya harĩa hekũrũmagĩrĩrio gũcokanĩria na mũtungatĩri Rita Jane omwathani awĩkara nyue nginya ndaracokia. Ona we moyo-inĩ waku. Akirire athokanire. Rarigo ndĩra nĩ omwathani kare na nitwe na mũmaraya wĩhumbĩte ta nyoka. Na ndĩracokereria Father Mũrira ta gacuku. They have that faith. Kana kĩwĩtĩkio kĩũru kĩrĩa ndĩrenda twa address ũmũthĩ mamũbatithirie mũtumia mũruti wĩra na moko make angĩĩgũrĩra gakari nĩ kũigwo nginya kanitha wanyu ndwĩtĩkĩtie atĩ nĩ haco na rĩngĩ nĩ rũni nĩ ithano arĩa kũgwatio they believe nĩ kũigwo. Oh God. Now, when we are talking of self-singling out, niturenda haha ure single out re. Ure single out kuma korea out from who? From who? Nyo komereria after kwe single out na uge go stand my class. Go iga standard ciakwa, go package yo. Then, are memwe no riari. Watigari. Yes. Are you strong to carry the shocks? To keep off with them. When a shock cia gũkua mĩario ĩrĩa mekwaria thutha ũyũ. Right. Otherwise, very many people are driven to the world of bitterness na hatred nĩ mĩario ĩrĩa yaririo nĩ former friends ahea standard-inĩ yao. Nĩetĩire. Nĩombirwo. Nĩatongire. Nĩathiaga kwago. Nĩahoire ngoma. Nĩ mũmaraya. Oh God. Marĩtwa macio mothe maigagĩrĩrwo mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo self love. Yes. Todo, according to Matthew chapter number 22. Yes. Verse number 30 to 40. Gushiri Bishop Mutheni ekota gukora Kenya how as I'm talking. Yes. Biblia yaretie wega muno. Riria Mwathani Jesu Kristo arutanaga uhoro wa kwenda. Na Biblia nĩ yaretie muno uhoro wa endana Ngai, wendo nĩguo Ngai, kwenda na hagacokera kwendana muno. Andũ makeinterpret kwendana ati one twendana no nginya tuthiurire. I don't know why the relationship. Yes. Yeah. Between her love, the bed is included. Kĩũndũ kĩu kĩho. Ingĩra Tracy, I love you. Yes.
ndari hando ko interpret ne bishop wa mwera kana somebody else arorete waconyiro agokorwo ona ndako kasho yegi te mundu cio na ranjogotha araga kwenda mburi ranunga kwenda nunga mburi no ne taru ra ukaga gwakwa kana kanitha ukaroga mahau kauga I love bishop, I love you so much yes. They are especially Deborah Oga gotega muthi kambo mathabahu-ini ndikwenda kuga ndiwe no ngirora mathi ithithire hara igoro kana riu ukawira senator I love you jigwa mugitana girlfriend I love you girlfriend I love you girlfriend thank you makandikana LGBTQ LWKZ XYZ we are so barbaric no we have just cheap itaru ile chajeria kodekera baby top I love you murasha I love you baby girl automatically asina rivira makira nari ni ndari hau ni metana sweetheart so kamera na baby girl ni ndira menya na LGBTQ YXZ to na ndo ari tu kegwe mareto marute orimo mo akwira thirikari ngioger kweheria irimo Nairobi ngihũthĩra mĩeri ĩyo ngari cia jeshi cio na tiririo nĩ ĩmwe ngari cia jeshi Andũ ũmwe na gũthambia rũĩ rwa Nairobi you see now yes kogo mundu ni raremwo ni kutura maisha make what you say living your life yes taro nona andu amwe guku uturire-ini witu mathiko mao ri ni magirire gukorwo na tha nyingi muno tondu mundu ucio ni mundu urenyaririte yeah or did too much for nothing yeah nagacoka kanyarira mwiri nginya rakinyo ni gukua areaga na kwi mathiko meragwo life well lived yes that does not count on how long you lived the quality of the life you live. It's not how long you live. No. You don't need maisha miaka igana rimwe maisha matuhu. No need. Kaira ikara miaka yothe ri hethire wao. Yake. Ona he mundu ngitaiguite ina haha ndiwe kana ni ndutura. Ino ya gwitũ initete gato maisha twahana thimo ya China. Atoto nini tumaisha tuthaka ni Joyce wa mama tuthaka tumaisha tuthaka simple andu magakwa maya riu ni wana ni ucokaga sweet master riu ni ona cia kwaria tidino brogos pero jowe kanyaga bado anapumua Kitumumani akiaga thimo cia lipa star 770 hash ati riu ri kabato maisha tunini tuthaka simple tuthaka tu simple ri tutingiheanwo ni mundu let me tell you thiini wa gukuriera-ini ri gutire vacuum yes gutire vacuum and I repeat to tell you this for the third time guku gutire vacuum gutire nature not done above vacuum yes degetekira nyodo vacuum yo mugimetekeria ri ni gukosi maundu moru muno nikio na he maundu ngenda Ngai ndeithie ngwire umuthi yes he maundu no nginya mahingiririo nigetha mangimonwo yes you see yes twarie ta kindu gitako kuhurwo x-ray yes ndikana ro understand x-ray niki wana ngira ndagitari baru cia kuhure mbica kana guokori wa mbere x-ray rays oraigwa rays icio machine ria gwikia ri utheri uria thio keheria nyama ciaku ciothe ikahutha no nduhotithitio kuheria hindi koguo utheri uria waturikania nyama itikuoneka koguo ihindi ri rikore block ya light anything that light cannot penetrate will be seen on the paper ndiranyita ate gitumi kia ndagitari one utheri uria uguthie uthecete nyama ithece nyama nini uhorwo block good ni mahindi ni baru iria yes riu koguo kire gothe ndagitari kuona ke ihindi gikuonagira haria hangikorwo hatiri utheri ihindi ria ritingi block ri bicio ndikindu kiuma ndingimuonia unikite maita meri gathung'wa-ini ciathire cia ikuru koguo sometimes block ate wahorwo block ya life ya wendo uguthie tweka kihiko kihorwo block hau niho mundu emenyagira niho
x-ray irutagira result okay menya my problems or my other problems, my weaknesses weaknesses of how I live, my beliefs, my standards, my foolishness. If you just don't have these things my in shock life, absorbers. Wow. You know, yes, gestion transparent ne urathi wonete ja uthia wonete ja na nä muno kä gå tha tondå no icire mä rango na icire na hingå uringaga ukahätåka nakio å thiä tu ona ti rä mwe må ndå ana gå thangwo å na hingå tondå nä transparent koguo kä ndå kä ra transparent gä tirå ndå kä ragå teithia gä tirå ndå kä ra communicate nawe. These blocks makes us learn, makes the doctor see where the problem is. Slow down and start understanding life ndä handå na nidi vacuum koguo gå korwo we å tarä ho gå tirå ndå kå rå gama gå tirå ndå kå rå gama njä raga andå wega må no mathiko maku makiumwo nä kå rä twana tå ingä må no tå ciaragwo tondå athuri aingä å tukå å cio makona visa ya kå raranja nä å rä a makwä rä irwo ta rä u nä magathiä gå thika mathailo wa Patrick Nduati na gå kå ikamba-inä ä yo nä nyumu agathara harä angä na ndone harä angä marathire mathiko na visa ärarä nyumu koroka kotioda mathiko maratä ra koguo gå tirä mathiko na visa yuma nyumu matinainåka tumia nginya thaa ici mamanyire tiarä mathiko rä u meterire explanation rä u nä ndå gamano marainä ndegwa njirå mabe mathimo nä ndegwa njirå cross examination tondå mathiko marä o ona akä rä kä hakä nä må no thurä comarä ra kä ngai tåikia tä rä u må ramenyera kwa nyambura ambari gaithuma må ramenyera ha nyambura nja wa nyambura mwemere nä rauma ngari ci hau ngari nä bange ciena chips funga o ngari ä na funga yayo manyoni nä njoya o ngari ä na mwera muohe jathuri nä kwä rora o ngari au mbere hena må ndå å kirä te ti må kuä re ndoä nå kuä te ne thabarä ya mathiko nake nä wathiä å kua ndoä Nduati ndoä wa må nda ndoä må tumia wa Nduati na arä ka gå thiä kamba-inä hau gä tä kia mbere mwena na nä arehakahaka ikara ia mwä rä å ritå ikaikara akaruta gacicio agethondathonda rä rä mwä rä ume okona å rä a muma nake acoka hå rä kä te kauga shit happened. Shit. Damn. Udah lo ketika itu ada habanos. Onyo Sprite inoke. Muetera na magi. Na mama me avisa de kauma. Mama insista ga gutware ma turathi nawe ti mathiko marayata maya mena drama mau angire ga gutwara ti mathiko mari huta mau tone mama marai tona rata kumatiko aragiria amenya men ma jeri athi hau mwe mena nyina jeri ona thiko mweithio mari tona muritanaga githuke tuna jeri muthenya ugakurituira wona gatari Januari ukarigo gwakinya wa erere wetatu wena gatara dithembe gokari are mutumia oye ni toro mutu witu tumia ma kujitanaga atete bijo mwe kujitanaga mutirenda guthie na tumia mathiko aca kä rä rutire visa ndå kä hana visa no rå mä rä re må thii ona ngari yo nyene kä hana tarä na mathiko nä thia rora yarä må rä mwathiä na konsiro no mwae mbacä rä kwä raga atä rä rä gå tirå ndå å kå rå ga å kå rå gama
wewe ko thiini wetereire umere na makoti onda magiuka ri arata kugukunja me abanos me busy make bookings wewe hata arugo kwite kuri ndurugamite asa vana ninagiraga no vacuum nijirigite kwira driver wakwa atiriri tuthito gona fara tumite na ukonyirige mwana tungiga ka accident o hau wethe matharara na mahuti ojine wewe winukiri wagecimu na ndako rutho akijango cine ate ngura gucina utiri process yai hate na watho tigigucina hau gutukana manda ngimara ni hau tonduriri mutungatirira gecinu to catch argument but what I'm citing is yes between how dakua na mthenyo ria gathi kuri kuri andu megutika advantage ya ukwa kou magukenia mama kene muno mario muno na ngimaciare na ngimarware na kana gakandu gatuo na ihuri unira macakaini maku na gatigetua memorial jai memorial macaka bajei it's a bit of memorial. Why you but I'm telling you, this is the truth. You have been there. You have been living. Yes. But there are people who live life eternal self-life to please others. To go who bought todo angania ni marakaraga kan bari yanyu kana kuri hikete ne mekoja coincide muduri waku kana don mekuna tosara machua ate uni the bishop dia kido go ko ere kidogo na ne bishop hoae o bishop do ko na mehuka aduti anointing de ko na mehuka magoti fine I'm a bishop go the bishop in the bathroom. True. Yeah. Yes. I am a bishop when they kenyo until so people here na go there akura no ginso hono kie mu kururira hau at the selfishness na self love na pride neido ithato ciura neto muno na ndo ingine maremetwo ni kwiyenda nigetha mende agi na masaka sacrifice mioyo yao to point ya kwiyuraga akenda mukenia mundu ungi. Let me tell you, sometimes no ga ukotare mundu mwega bishomuya kono kinya hau Matthew 22. Yes. Wanyita hau ona kone B of it kana ne A wewe kiara iguru toroka hau gukurega ugakinya handu ukaga kuyenda nigetha wendi agi. Yes. But you are now contravening the rule the rule that governs the love of God. Yes. So my please, wow. If you are there. Matthew 22 and verse was gay 30. Matthew 2:30. Okay. Ne holdi. Todo riria aria akuo mariuka. No, go 36 please. 36. Okay. Okay. Murutani riathani riria inene watho-ini ni ririku. Nake akimacokeria atiri enda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe. Good. Na muoyo waku wothe na gwiciria gwaku guothe riu ni rio riathani riria inene na ria mbere na rio ria keri rihana o ta riu ihana ta riria na ni riri enda mundu uria ungi o ta uria wiyendete we mwene ni ndiyendete riathani ria mbere riria inene greatest matima na mamutha Rimani mwathani akiurio ni arutwo murutani you know crisis is your love ne dukanu muno na ntokire wendo wira-ini ciaguo kwa wendo wa man to man kwa wendo wa man to parent mother siblings uguo ni uria nyendete kanitha witu naguo uria nyendete andu anyandarwa nginya clients manjiraga ukiriha biru yakwa urihe na wendo ucio wendete andu akwa nyandarwa na ni kundu kwega na ni andu ega na no turathie wega ta uria nyendete kanitha witu you know ni misaga kanitha nginya Wednesday ngaigua ta nguthi ni ta uria nyendete praise team witu no ndo akuhura sound wega na kuina wega uria nyendete Reverend Mwangiza Kayo ni kuruta wira na ngoro yothe mawendo macio ni maingi na uria riu ni endete mundu ta Rachel Jerry no ndo akoni ridicule every time ridiculing and ridicule every moment and you see ugakora you have some
attachment no yes. Todo you cannot without love yes. Ore wendete thimu no performance yayo ore wendete gari yaku maybe ni service ile koheaga na picking yes. Ore wendete TV yaku no clarity ore wendete orire waku no comfort ore wendete guona no iguaga ona we nayo you see yes. Those all things means life is about love. Yes. I guess now you are good. Uranyendete shavasi, uranyendete chipo, uranyendete choma. That is pure love. Yes. You cannot live without loving or being attached to something. Yes. No hema udumere mekiriru. Atenda ngai na ngoro yaku yothe na mecire maku mothe na hinya waku wothe. Yes. Number 2. Yes. Eda modo cionge. Otoria we endete. Kogo to mahe ngai ri. No second. Ninie. Then that Ocionge. Haha neho confusion yokagira. Eda mundu ucio ngi hau neho ndamanyitaga. Makariganiro ta uria we endete we. In the sentence no nginya nyambe ndiyende. Ithoma sentence iyo eda mundu ucio ngi ta uria we endete. Andu makinyagia eda mundu ucio ngi makarugamira hau. Handu hathie arikie nigetha akaroranie we afange. Agirire kuga enda mundu ucio ngiro hakirira hau tutindo endete Tracy unyendete uria ni ndiyendete wendete Adrian wendete boyfriend yaku wendete papa wanyu utinde hau garurania haria enda mundu ucio ngi ta uria ni ndiyendete ni muthoni kugo kuma wendo-ini wa Ngai to be loved. Number 2 me is you loved by who? Myself. Yourself. Wow. Hey, self-love. Wow. Now this will be interpreted in Ado. Matthew 2:36. Yes, to 40. Very good. To 40. Yes. Wow. People will say you are proud. We hakatu maguta twaku. Taru he mundu ranjuriti ati nikatwika guikaraga okiongaga. Ne karibu cross. Ajeri atiriri ati ndirakura ati ndirakura thikũ ici na ndirongerera wait ati kuma twanjia gucera nawe te he kanyamu wonagwo o kiarangi okonga then hihi ni udutite kuonga kanyamu kau ndemera ona we mwene baby top play doi ni kaiyago ni Tracy tondu akora torete akongera guku akaiyana akongera gacokia na ndaugite no ndiuga ni gathamio kare karaga reti basta ene ndo anegera ngari mwana kama kena Tracy tondu ongago hanini nikio tanutaga agacokia hau kahora ntuonaga ici tagachiwawa ithuĩ mũno na Jevu nĩtuonaga tondũ kana gaku rĩ tũkauga nyongano ĩrĩ ng'ondu na nĩndĩrarigwo kacokete kũharũrũka thiri nĩ aumbuka na rĩrĩa gakarũrũ ndahutagia no hau ithiru nĩ akĩnyue kwĩyenda atĩ rĩu nona nginya ũroka studio wĩna kanyamu kega gatheru nini njĩrĩga gũkorwo na ta kau kamũkebe ũguo gagũkua drinks gakĩiywo nĩ Sir James sani naingĩrire ngari-inĩ yake ndore kana nĩngũgakora gagĩthamio gwĩciĩ kaigĩtwo gĩa thura na no anjĩire mũtungatĩri witũ ndiyo nĩ kwa hatwarire ndagũrĩirwo nĩ tata wa thwiti nĩ wĩ tata wa thwiti Monica Ngoki rĩu nĩ kairwo no no rona rĩu rĩ kwĩ package ta kũu rĩ rĩu ndĩhe kanyamũ kangĩ ndona haraka hana inanathi those things nĩ kũu rĩ nĩ kwĩyenda njũragia atumia a kanitha atĩrĩrĩ rĩmwe na rĩrĩa tũrarĩ kĩũngano ũngĩrora makanitha ma Joe Austin na TD na thũngũ acio makanitha mena atumia maiyũrwo nĩ gĩkeno kĩa ngoro na self love rĩ wonaga atumia nginya makĩ worship atĩ he is the Lord ũkona ciara ciothe bete guku nigathe nginya kogo megathira ikoroka guo ukona ngai nginya TV-ini uka Kenya urona guoko kuhana kuguru nginya kuhunyuka nginya kiuga we ngai nginya na kata mundu giringa ngai ndio ora ngai roe ni uri rumu ndarenda gwikua ane uri fatha murira hende wa mukiri akora moko marionaga wa mukiri koria moko marionaga guku kungirutia kire kije kwa mukiri mugata wa mwathani aiga ndo mwero wa Jesu mwero wa mwathani no horera igirirwo mwero cio no munyarire ni kwerekereria tu no urauga nini nyendete andu. Can you imagine kwi mundu gwake kuriagwo nyama kwina ageni
ena idoti wagi. But you know, there are people who hate themselves. No value. Can I tell you? Yes. No, mwari anatumia you know ndore muiretu. Ndore muiretu ugo. Mratio thondeka ugo. Ndi atumia rataingi muno. We mutumia. Ni wetu kitaga gwitwa muiretu ugo. We nyina wa Diriani. Matirijana tire. Ni we nyina wa Diriani. Gwetia cai. Ngari ya no horo ritare mwekiranga ndukiuga ni njeru. Ya no gasket. Ya no ho hendi. Tijere ni mo. Cockpit. Ini ya horo hendi horo. Sire da hendi etene kiro gasket. Yo tigatu gutue ni njeru. Mi address ya moro rai. Nenunus. Ene nya batukenoki. Ne aba yago idiarisero vario. Ene yago idiarisero vario. Ni johore hendi rimwe. Ri wagire kumenya ona mitwarithiria yayo ri handle with care. Yes. Riu weri gukorogorero ratumia cia rataku ona ringi mukaria. Yes. Ana mukaria cia thiini muno. You will come to find among your friends kwe mutumia wina bra ena miakena. Na ni arame defend tenis pochi kiata teyaga 4 years with a one bra. How are you? Good night, good morning, good night. Ukora muiretu tatresi panty ya 2020 na 2025 ati akende totodo na koigua go tatari. What is that? What are you defending? Son of a hate. Or am I defending a comfort? Naka defendi. Madura jelet. Ora defendi internet. Zero fit. Ege ora defendi. Tsemani na ze NFST. Au jetira ke kiungano 2019 na no yo etheini. Te tondo athithi na nenyuaga thini. Tio nenyuaga. Ora defendi reu. Titi miedeire. What are you talking about? What are you saying? You just hate yourself. Yes. You don't love yourself. Yes. Adu magokate te irio adu masafe na mwane othani muthimu kioyagira irio uone mundu ekira tu tuvukoma tufogo guo na tukarate ikarathi orio ni kiuga hey dite kuria muno dite niki ndori okue ona kono dukuria ciothe ndukio tunini hari but you balance diet depende balance it. Le tuvukoma wetu kanyama kamwe kagoko kamwe kagehare you know gatunda kamwe uikare thiru okay ndukahane muito uria uiyaga kwene no we wi muito ureia mwenyewe unajibia mwenyewe you anajibia upendo wako ujipendi yes ati ni urahuthira we na bia ciaku we na ngiri 5 na no utidio hutie te tondu ri undu urabanga gwika can I tell you mandu mau urabanga gwika no mekwo emotionally wow gwe oreka gwikira ne gwikirwo we kwa nyambura na nyambura ndari itharu kwa nyambura ikaraga noi fiji kwa ja heoini ndiko kwenda tuli sera na kwa nyambura no igura kwa nyambura katomenya anuko reje gwike you ke you mochari kwa nyambura utikoro na guo mundu wi guo nowe no nyambura tu client yake toothless mamos. They are toothless. What did go? Go to go no toothless. Yes. Clothless. Oh, clothless. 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 Assist master. I think we are here. Clothless. They're not selective. Amnesia. They're not selective amnesia. Kadole na self-rap. No. Mo musoma gena muno inyi. Muje kira life ya kwa block, ngetha hote ku reflect. Don't drive cross every time. Yes. Sasa. Wakiruba never ever try to walk a straight line. No. To please who? No. Don't explain. By the way, na mundu gukakwirera kuhikia. Ti utindo kimere maundu maku matene. Asa. No. Atengada hikite ku. It's not your business. Tugetigana no cio. Ginya riki ugacoka mundu uri gukwendete. Umurito na kuhinde wanyiteirwo na guku githunguni.
ndari piro macani ni githunguni ni andu kenda no gwitikira kuma hau kai hau no ndetia ekuagira mwatigana thimu kahinyurwo to nguroto tikinya kahuruka naga gucenjia ritwa kuma sweetheart ikandikwo githunguni riu ngihura yarerira githunguni kuria wari piro ni cia kinde socio ni cia kimundu uria gukora ndathi na mbere hau kuma hau ri tucingi ni ciake ngwira go ngikora uyu wa matatu kore muthibara matiri kiuria kia uma ku kwanyu ni ha o hau urungiguga magutha kuigetwo ha ni matatu iriku kuigetwo ni iriku ungitwo gucoka ni iriku wira wa ni kugutha kama chukua huyo mbao waikira hano umira toka that is the life linyona mundu wemena you have talked too much about yourself urecire ni thoko igwirwo no ni ngire ndiciagwa wagoithia biu mundu akorore tugutaririe mari kenda no wata walioja nani kwa nyanyara guoko kwa ngai tenda safaifira hau baby naeni okay Tiyo limu Ogiga kira odana na rucio na we wakwa yari na sande kwina macindano ma dina ri ndwekira mutoki Ragithi koina haria mbere na ironda cia macani ma muceo. Ndubere mathina. Yes. Ndugithi koina haria tene macindano ma dina ri na macani ma ironda. Na ironda cia macani mwacimu akagombe ri ni murata waku. Gigi. Na njiri ndeto njuru muno ciaku. Haya. We are finished. Araigire ate Gigi kagombe. No ngurire turi ithueri. Mundu ucio ndigucira kwendete. Ramo broko thai. Ndoka ko broko. Nyabende mutege ugu ndira mutega na meri o mukania. Riu ko yoro we wothe. Ndazi muigiriti ugu. Lakini na wiki. Tajiriti o. Ndamulite. Agera jerereko. Agera goku ugu we. Ni taraba ona nie ko ndueria. Kwa ni ndekiria ndo hana tarenda kwiyaria acoka ningera ugahota kunjira ndumurugamie giathi riu ri wakombene haya riri ndeto cia macani akoragwo ekuria kwa ti ati macani mare ma muceho ri mangigutheca tondu kiuti ona naru gajiraga na no gitura muno ki live akanjira live nukuga ki muoyo yetare kioma wachwa kagombene foto modu ule ugo ketu kati nirathi kwa dina ria kia buri na kironda ki muthirimori ikira stalking eni na ndukahake betadine yes ne kumira iguru na stalking ni white yes ucokio menye gutire na vacuum na gutire ndutange guturia yes kuneka kuri gwethe andu mangiona gwikuru we ina ina tu kabona wakinywa mundu kiro mukiina ri ugakaya fata ni ukaire kini oyo muraina akokoina yesu nerutu ona hinyo ukayoto kari ore boini keida mathina maya no ndugetikire kwaga occupy something yes hega thuri ndaborite muno ni ndi ukore gathire ndo ndatoroka ndikonaga magongona ma bururi na katiro tumunene gekaga na njoi no gatheketha go kindu no gatheketha go kindu kia bururi gati ateni kana fai katiro ndugekaga ninyo na geto ati kahoe ko wala myanyara Kenya wanyanyara Kenya moi wala ganya mranyanya Ruto wala ganya nyele Kibaki ngati menyaga no wekwa wala ganya nyele la Kenya Baranya nyana Luto. Sisi masa ndo kadulika. Ego dia kana jamu wo kaka. Ne madaraka kaniki. Mchama ndo kinyago. Dia moda madrikani. Ina kugirwo kagira go. Tema jimu do program ite revoyo.
Ai ya Kibaki. Ile balanya nyenda jalo ya Kibaki. Ara yale moi. Ari kai karani. Mutimenya gora gacoka gathie. Ninjui no gatheketha gwo kindu kia buru. Bye gaten. Ayo ba bala ya Raila. Awale nyana nana KCC. Wala manana la EU. Wana kanyanyi yankanyani. Andisa baba. Wala nyahila umealanya kachagwa. Au gotu. Gatheketho. Gatheketho muiga kainukio. Para wetito mundu mwega na ukokiata. Kawe ndirona gavana wa kuria Meru Kawira Mwangaza. Akauga Mwangaza. Impeachment. Ariginyarnyo nernya Mwangaza. Ana siti masalo Meru kamuro. Kawira Mwangaza. Ariginyarnyo arwa munyorota. Ato munyorota. Kareo. Yana kama tani. Mondo se natani soketa na kwa ori. Agora me kosho enari. Mwako mrengo asiakira magana mana. Muthuri cio ni eturia. Yes. Ogiruto kuturukana ukawinira munene ri. Bogodho begetho cia kuithano ri. Koinuka kiro kinya wire cibu. No akinya. Ini na wena ngirithano. Yes. But make sure in life you are done above vacuum. Yes. Dogetekire. Dogetekire. Yes. Make sure. Yes. Kendo kia mbere niwe. Ndukagie thoni. Ni muthoni kwenda. Na ndukagie thoni. Ati tondu tuko muthoni. Asa. Du eju ore okwenda. Your hair, yes. Your style, yes. Your pride. Ekira maitho ore okwenda. Ekira nguiri okwenda. Yes. Tondu he handu tegeka ore okwenda. Ndugathi ku ore okwenda. Ni decision ya committee. Yes. Na ndagitari. Na ndugathonde ku ore okwenda. He maundu maraguthukira andu. Ugekora riu wi moko-ini ma ndagitari. Na andu anyu nimerwo mehere. Uriraraga kou ndurahihi uria wendaga ni macini irakuhihiria. Oh no. Thakame yaku ndirathi uria wendaga ni macini iratindika. Mai maku matirathi uria mendaga ni mangi mekire. Kioro giaku gitirathi uria wendaga ni kurutwo kiratwo Ngai wakwa. Itiguo uri ginya matakanua ni gwikirwo. Utana kinya hau ha andu angi meke maundu macio ri tondu Bishop Mutheno kundora scripture cia ritwe ni Jesu thini ibuku ria Johana kauga atiriri he hindi gakinya wikirwo nguo iri utangiendire no nyitwo guoko utwarwo kuria utangiendire. Garuria Junior ni uraigua ku hindi gakinya na I wish Ngai atuteithie Tuesday. I'll take you through that. Ukinoti matuko macio magakinya we wimenete o ati njirigite kurite mwanake ugitonya nduka-ini agura mukanda orio no akiuga no waburi thutha ndeka thate arakureitete koguo athire nduka-ini eita ki mburi already enyihirie na hakiri ciake akinya level ya mburi. Mutumia tareco Jerry kana Lizu wa Jeremani akiingira nduka-ini agure ndawa henanie ne ya bia level ya bia tondu ndarenda na ne tondu no wetikiriria andu ange magutwikire ao marenda na makigana expectation you'll be what you'll be this you'll be that. Tell somebody I cannot be. I can't. You know hiki ne heaga na kena ile tungimuhithe ni hiki free mode ero cio ngiro kwenda tondu gatagithi more kana rita jere irauga ngure ne ndikwendaga hindi ciothe kwina thina kana gutari wi murwaru kana utari murwaru na ringi nama we ni uwi nduri nema ya kuhanda murwaru ndungihota wikara na mundu murwaru ndungihota guthambia muthuri murwaru ndungihota guthambia muthuri rethira kioro na ni itha wa ciana ciaku ndungihota guthambia mutumia rethira kioro na ni nyina wa ciana ciaku nduri nema yo tiga kuhenania tiga kuhenania reke mundu ciegera kumwira ni bibi topire ndikwendaga only when you look sexy. Two. Wikirite ndela nyumba. 3 in the bedroom. 4 ciana irio guciara no horo wegie na rira twina mbia no arehe horo wa atwithina gwendage na we muraru gwendage. I'm sorry I cannot handle. And this is the truth people have never talked. So when you start living together you discover the promises were null and void. The promises was reported dead on arrival. Now togwikatia negeta to differentiate selfishness, self-love
self esteem mwiteo pride mwiteo ukora na narcissism yes nigetha ukora ni kindu gya kuigirirwo narcissism is a disorder igiko study kado with by experts ta ithuĩ na aria koragwo na inyo ndu-ini mau pride re ni kindu gitangi define ni mundu utari sober definition ya pride yumanaga na mundu we uronania mundu uyu we mwene ukeyonania you are so proud by the way you talk to other people by the way you present yourself but people now they relate andu acio arrogant na rude kuri andu makarirete andu acio na mundu othe mutheru kana mundu othe orebanga mundu uraka kanyumba gake mundu ena kakari gake mundu shukuru ya thirikari no niguo kuringana muhuko waku no ende athomere private uguo kuhitukia ciana ciaku ya thirikari ithie private ri ni wage mwiteo ni mwiteo atetigaga thukuru amatwara kura kwina githomo gikarange no it is the standards that you have ciana citu tha ici ri cithiaga thukuru na bathi ithu tothiana maguru kilomita 15 do you want to get the ndi mwiteo riu ndimethere 15 kilometers haria mari wokaga do you want nyingire ngari ngurumete ndikorania ndiretia ndira wathia kwa nyugicagi baby top play wathiana maguru ndoro wahuriria mundu ruku riu ngithi na ngari na nene ni kuhuria matikitiga kunegena ndahuragaria ndiro kongo uri wahuria urotoire kou wi muiritu wahuria iria na waringagirira oguo uhunyukite we kwanja ukiuba kwa torouma kwa wainga riu gicokana gikari kira giaku rukungu no nginya utia cio ni mwarire wa Rogers eteire riu ara gokore atiga tuthondekera itu ria rukungu tia matu utucio gatura mundu no guthire kwa murogi instead of understanding riu kirathi kiri uri ni kiu nyamu ino winayo niwe huragia rukungu na ndungikihota guitaka mayo ukihituka ni undu wa nyina njeri ndakanegene asa ni undu wa fita wa mujomba ndakanegene no nginya riu selfishness kwiyenda nyitire hau selfishness mundu waku ni akinya uyu gukinya uyu ukaga arikarikie na ihenya tondu twi hau ha selfishness self love self esteem na pride wow ya moja kwa moja ginya kore muthikavu witu my lord bishop karibu tena asanti yes mudura ukaga riu ndekopa ukari mucio ndangioka ginya tha 8 riu ni ithu twiguko no tutigire ginya irathimo cia Ngai that's good very good niraririkana tuma haria ha self love na selfishness yes gatakati-ini kau ri ndakora andu mekudigestage maundu mau ndona mundu gwitwa pastor Lucas ndona mundu gwitwa pastor John Alex wa Jamii Pishori na Sofiga awene akinyiro ni horo ucio wa ngoko na mundu to Chris Cross kora Naivasha Paulo wa VIP na jabere itutego MC mwirore wa Komothai akagwe no ari hara finest wear OJ na hena mundu witagwo na Mega Steve akona kifuku kiho kia noti na ni anyonagia rikinene aragenagia muno riu ri andaya ni ngi muno and I see they are learning tuga horo wa selfishness na uno to kinye selfishness ri ni turiario horo wayo tayo no ru turaria iri self love turaria kiria etagwo kiria I mean uria ehuthagirwo uru the terminology when you love yourself you are interpreted to be selfish ateni igeenda andu ni monanagia ateni ndina ukari the self love maka interpret the selfishness of which that is not true na ni tuhota gutakwa maundu maingi muno ithari uriuma hau rigie kurora maundu macio ma self love na selfishness na ungikorwo ni kwenda mundu ri measurement kana ithimi kana tuthire kigo ita parameters cia kwenda mundu ucio ri ni uria wiyendete gutire hindi ingihota kumwenda ati wendo ta wa mathare uria weinagirwo ni karo gaturu na nie ndiendete ati wa kuguruka ndukihota you know that will be a condition ukona endete mundu gukira we endete ri you are suicide candidate suicide candidate no ginya ndi jitia chance no ginya ri uraka nikio andu mareyuraga my god ugihiti hau na riu andu ne ngwenda manyita hau uga tomo mangi matutuika kanitha-ini ugihitia ukare wage kuruga kamuhaka kau wambe wicokere nie mwenyewe ni na beheda ini number 1 ukabogokeita muthoni
wena ngiri 5 nĩ ũrĩte aca ndirĩte ona tika kũndũ mũnene ndĩrenda gũthinya Ndarwa ngari yaku yanyua mbia cigana ũkoria ndereba ngari ĩno ĩnyuĩte mbia cigana agakũra ngiri 5 nĩ ĩnyuĩte cigana akũra tiga sondero nyuire tũgĩikũrũka ũguo ona ndũnyuĩte igana ona cukari nĩ ũgũire ngari ĩnyuĩte ngiri 5 nĩ ĩnyuĩte cigana nginya na kanyama ndũrũ na rũgama handu gũtirĩ kĩndũ ũrĩa ũraikia kanua nĩ kwĩima tondũ rĩrĩ na reke ngwĩre confusion iria ikoragwo thĩ ĩno ũreka maya mothe na life ĩrigicĩirio nĩ mĩkana no igua advertisation ciothe mweka ciothe nginya cio kũigua hau hena Weetabix hena mĩgũnda brot maguta nĩ mũndũ ũmwe hatirĩ andũ arĩ mũkwĩraga nĩ mũndũ ũmwe tondũ mũndũ aiguaga hake na maũndũ mau mothe werirĩria nĩ ũkũmeka na no mahingie rĩ ũthiĩ wethe insurance rĩ wethe ngari rĩ wethe insurance ya makore wĩke atĩa rĩ ũthiĩ driving ũthiĩ kĩ advert ya mũico biũ rĩ ĩrĩkagia na kũria nĩ ũrĩtwo nĩ hinya wa ũndũrũme ndũngĩigua maũndũ mau coka ũkorwo na hinya ũcio nĩ ũrĩa ũhagĩrĩtwo nĩ ya mũico mũndũ mũkarĩkagia nĩ tondũ andũ acio mwana maũndũ mau mothe angĩao ũhoro wa thire no wagu and for real we have very many people agoria mĩgũnda magũrĩte mabroti magũrĩte indo nyingĩ but for real they cannot enjoy them. They have no love. They have no life. They have no heart. They are finished. They have buildings. They have cars. Mena mĩgũnda no ndarĩ thayũ. Nĩkĩ wĩna makari kĩnyũmba kĩnene all sets of seats no ndũrĩ thayũ. Nĩkĩ wĩna title wĩna rĩtwa wĩna profession no ndũrĩ thayũ. Mũhaka ũyũ wĩha ndiendete tukĩambĩrĩria mbere ya gũkenia mũndũ mbere ya gũkenia mũndũ ũcio rĩ mũndũrũme kana mũtumia rĩ ndwambe we wĩkenie ũkene we atĩ nĩ ndatua matua kumania na ũmũthĩ niĩ ndĩ bibi top I am number 1 in my life ndukareke nginya ngari yaku ihũthĩre mbia nyingĩ gũkĩra aca ndũkĩhota gũkorwo na ngari ya mirioni 1 and above na we ũraikara life ati ngiri 10 ĩyo nĩ show off nĩ andũ ũrenda mone you are not living nĩ complex it's a complex it's a crisis make sure you are living well number 2 ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo haha rĩ ndĩraria ũhoro wa value when we talk cars lands and that is the value that you add yourself if you don't add your value your own value you start degrading you keep dying na value ti ũhoro wa great things na great na big things value is small things done in the right way a very small thing but you are doing it in the right way you are just good doing it the right way you are just good that is what we call value now ũngĩkinya handũ ũkorwo ndũrĩ value ũreyongerera na value ndakũra haha ti gũkorwo na indo nene na nyingĩ ti mĩgũnda mĩingĩ na taito nyingĩ na rogobuku nyingĩ is having small thing the right way kanyũmba karĩa ũikaraga ta ũkinya ũkorwo gwaku hau kene ũkomborete remember you are the owner tondũ ũrakakombora mũrimũ gima so you are land owner you are the house owner that days ngai agohotithia na that days you are owner of the house na nĩkĩora nginya rĩrĩa ndĩrangĩingĩra mũrango aca koguo agire ku appreciate that tene ndonaga irĩtu arĩa meyendete waingĩra nyũmba kwao wakoraga gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩhumbĩre na tũtambaya itambaya ciathire ku andũ mathire na twahumbĩra nginya radio nginya thamos tũkombe harĩa ndiro-inĩ twarĩ tuigĩrĩre tũndũ wakoraga andũ meyendete thaa ici rĩ ona arũme ona makĩndĩtiwa na mũndũ ũcio na mũhiki nĩonakoga mũndũ ũcio nĩ ageria thaa ici ũrona mũndũ kũhĩtũkana na mũndũ mũgima ona mũthuri ũcio nĩ enyarara ũcio mũthuri nĩ enyarara kĩndũ kĩrĩa ona mũndũ akĩhĩtũkia ngari-inĩ akũgeithie mũndũ ũyũ wona ũrĩa mena akĩuga na nyina angĩona no kũrĩa nyina akĩona mwĩna na pressure akĩrĩ mũndũ kĩino kama mwenye ũgwĩte kando yakũrie Jeff mwena ũyũ nĩ harĩ ũngĩ kana no nĩ harĩ ũngĩ rĩu nĩ ũguo
Ĩĩ turuma kwa magĩrĩire maru. Akona na jamba ina kĩng'otore. No thura. Ai. Ĩta brother ya nugu. No toruna kĩng'otore. Esa brother fashi shimba si. No tara kĩng'otore tumere makiragĩrĩria. No ihe kwa kinya hende ya geni. Introduce agaciana akinyerera kogo no aguku. Uria hana. No hago. No, sometimes I love ladies because ladies sometimes they make good choices. True. They make good choices. Kinya kohikuko, koreako. But not men. Men sir. Ladies. Men still no marenyarara. Yes. Hakiri muri wire kujera korire kwa kerosene. Na inyadha nubikonia. Inyadha Inyadha nubikonia. Oi no kana sisia. Eto nare me kunyuwa gari. Oni na oka. Ori inyadha. Mudu zangu kwa uwe nkureka. Iki kwa inyadha isisho. Ikira. Wakiare mwere yareire. Shone neki. Ikira tu inoke. Akero nekiri dawe. Akegera. Ona matigana mohiki we doi. No si nere. Ekodi nubikonia. Enyana. Rata to ditwegerie. Tejira bicho mode. Atana Bradoni. Toyeri nyanjo. Aginya jebra gisho. Sinu bikonia. Atana imwe na ekirire na kuguru komo cieri. Ne hure kamuri tere na gitumia ko guneki. Ndiwe. Okuna mutu cio ne kwenyarara. Yenyarara. Ogiaregete na kwinu kana matumbe. Na nage korira muhiki ari ohora mukoriro hau. Na kyo kama tu beture mwe na nuthu. Na yori muri tinu makia kimono twakiendetie magiturigire atwambire kororia. Akimura githero kiema yaturi akimama tigithero kyo kimari o matheruku. Amatikia tione meguthuka rimwe. Akire hona mo. Athuri na yara rete na iro bieno. Athuri na yara. Ore dagwa. Watu komwe. Ni kwa nyara tuko. Masire na self love. Ona pride yani that masculinity that toxic. Kale you know. Ka class. Ka class ka kuga ma gentleman. Rorera murino kene urarora no. Ona ko goma ona mugenyi utono bori dire. No ndo gothi tugania utukore. Nuko no thigani kugara mundu cio ti mundu. Ekugeti. No ngerera munyi aranyita mundu akarugamia ngari. Na nutumia rahia bebe. We, oka. Jiko ya ne bisi. Dia makara na bebe. Sio vikiwa ya. Gaya. Ya gari ya neko ya. Ela mutumia bebe. Akame ya leo tu. Mutumia ndo akono gatarokira. Na jiko ya nyumba. Karibu kare kuhuruka. Na bebe imu. Na igeri twari nyunure kaya bo bashono ka go bebe kale karoro kare wa makamora uwe soka no muri uda si muda soka no mo ajigeri kwiria gai ni ginya kwenyarara ginya nani athuri anini muno matare menyarara Oria heripo. No, my sister. Totore adisi ya mamu nore. Uthia akora muthuri enyarara riu biu. Ni ari nyina. Omwa wagiona. Ya. Gujoka no ndiendete. Hai athuri amemenya. Matire na self love. You must have self love. Yes. No kinya ukikorana self love. Yeah.
na ndugagituike ndugetekere riu kutuika ati ningi we yenda ri to narcissist onagura gatha ya 100 ni enda ngingurira ira gataurwa ati ni narcissism. No, you are the number one. Akoro niwe number one, do it number one. Reke ciana ciuke number 2, number 3. Reke cia ngomoke na kuo namba icio ingĩ no icindanĩrwo. Ndona thukuru mũngenyitanĩire namba ĩmwe gũtue koragwo namba 2. Namba 2 gateo toka piki kuma namba 3. So if there na vacuum, no make sure that you give yourself value. Yes. You give yourself value. Yes. Na ndugatu indo cia kwiria njaga ni cia kwendia kana cia gukomborithia. Heja banda ta yakwa ita gucarago. Agure ka carago ni eri. He carago ra mwarimu Dr. Carago. Na he carago ngimuru. Mako mari carago mwega na carago muru. Carago mwega na carago muru. Uyu muru ri. Kindu giothe akoragwo nakio tiga mutumia no endie. Yes. Kindu giothe tiga mutumia na ciana. Indo icio ingĩ ciake ciothe ni cia kwendia. Ni nditigagirira ni enja muthingi arenda gwaka ngioka ngakora rendirie kiake na muthingi ucio. No. Kamuri when will you enjoy and haya nyuma kugura itinga agona itinga ria goro na ana ritajetie wira akendia ni niki mundu roroka araongerera iguru value akona ni ngomeki ngiri igi kana 2 kana 3 kogwo weri carago moru ri etiquette we make bia rather than enjoy. Mundu mokire kugura gwakwa akinjariria arenda kugura gwakwa nginya rugiri ngiaka na mutumia mukuru na muthuri ngimoria murenda gwake turi watwenderio ugo kuri ntukurikia mwike atia tuikarage ndimuria nie mwarora muna nie ndiagirire ndimwendere nyu muikare neno ne daimono korogo thina mugikuyu kana ne spirit kana disorder. Everything good is for sale. Urana mutumia wa kwendia maembe maria mothe mega makwendia na wendari arari ona rimwe imwe mena igunyo ni muciana ineago ciake na waru mateme na nyanya iria nduriku buthu nicio ciana ciera wajirugera hau kia nyanya cia kuruga no yothe thaka is for sale. For sale kahua kaya gothe kega wari waguraga kariero mundu ni smart takange gakorwo na recho jeri akorwo hithite handu marura ya comoraga uragona taru akorwo kakateka handu hithio gwa comorageri ni ngagakwendia. Why should you trading everything when will you enjoy your life? Number 2, as we approach the end, when you self love over the self esteem esteem re ni ati kwi mundu ngikira ginya nguete we nayo. By the way umuthe we ujirie this smart dariga no gukwira you look good. Asante. And you know how to choose colors. Well, I always tell her that. Yes, then you are good boy. Thank you. You are good boy. You know how to make your colors. Thank you. Riu no riu uhano guru hana tumia rego kuraga kwa Joel Austin. Riu no nyendo ke kanitha worship. Nigena kamera ga zoom. Na tonorute tirisi kogu. Guko kwa mutumia gutari kindu gwikuiki ugu ni kuraya muno. Too long. Uhana gwa thirikari. Utari kido utari kabago nitakama mkono kama serikali unajua mkono serikali ndio gekiria gatha mkono serikali ni mrefu kama kinui ona ngai akoneke kunene you know na riu nikekora ithu tukiri oru na tuli arumena no oragikiro wa gatu no korosho no cia bishop hi ni ko kididekiriria but try to be good. I was telling you now what you are doing, you are esteeming yourself, appreciating and loving your own. After create that self-love, you have the esteem. The esteem is the internal power of driving. You drive yourself. You have the power to propel yourself. That is it. Now, when you love yourself, you give yourself the best, then you have the esteem. You'll be smiling and having merry with nothing. Wow. No it were out. No we set a camera. No we hold a bishaginya wekite style ciothe. No we post. You don't need anyone to do anything for you to be happy. No we te kare twaga kuite Tracy we mwega ni wirigite kugura nguo kugurira nguo ni mundu asa ukanga kugurire we mwenyewe we tware we ta muthoni we na thimu no we de thimu ingi uigira kugwa thimu buy just give yourself esteem. That self esteem is it gives you the integrity ya win any other battle. Na niko oiguaga twakinya mwana wa esteem ndetagwo ours na ndetagwo societal. It is personal esteem. Where personal esteem, it can never be ours.
It is not a group thing. It's not societal. It is personal. Esteem. Yes. Nikyo itomaga tuhote kuhujia. Tukahujia ona we muhotu, ona we murume, ona we na scandal, ona we na bara, nikyo gitumaga hote kumemerkia.
Thank you. Oh my goodness. Oh yeah. Thank you so much, our Winston. Hiyo picha ambayo inaingia pale kwa mtambo, huyo ni baba na dota ya Kenya Wangari wetu. Akokorago. Oh, father and daughter. Oh, yes. Husband and wife. Oh, yes. Our papa. Oh, yes. Amekuwa ametukoma miaka mingi. Yes. Mnasema amen. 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 Sasa tumemronda. Amen. Nataka kikuja hapa katikati Reverend Mwagiza Kayo na ndugu wako kaneto oke mweno uyu twina Reverend Joshua omothe murathi kuhurwo rithathi mushikania negerwo gicohi. The king is going to shoot all of us. Hey. Oh my. Oh my, oh my. Muthikabu agukaha gatagati. Riu na no tuhingure murango tondu ni tugucoka tukiina tukiuma. Twina ndagika ndirenda wambatie microphone ino. Andu aria mukuhunjiirio uhoro wa self love mwende uguo twenda. Tuona ni wega tuke guku mugu. Athikiriria itore makurumanite ni biru muhunjirie uhoro wa selfishness, self esteem ni tugacokereria muthenya wa Tuesday, but today we want to take this opportunity to tell our good brother, our papa, our friend, happy birthday. Mweri uyu Ngai atuheire muthuri uyu gwitwo ndagitari. Atuheire kagwo J. Gagitwo gitahi. Gagikura gakionga. Nyinawe haha wa Ngari. Na gakineneha na Ngai agikambararia. Riu niko gaguthamakaga na gagathamara the othe bururi wothe. Ngai akihe muthuri uyu mutumia murona haha. Seneta na turahorithanio nake muno no rĩcio umuthe tu mwana umwe kuria Topaz driving au makuria Ruiru ciana nacio ciguko na imwe ci online na arataya othe tuna no twage gukorwo tugi celebrate papa kiundu kingi no twage kumuhe mbeca atwire indo icio ciothe niwe watuthomithia no korwo na mbeca nyingi ritwa rinene turakite no agwikirite agake maundu macio mothe no wendo twamuhe wendo ori ithuĩ twĩendete na atuthomithia Matthew 2:36-40. We want to tell you we love you. We love you so much, Papa. We thank God for gifting us you. Agicoka agituhe mutumia mugukorwo mugicea nake we agicea anniversary ya kuhuruka nawe ni guciarwo o mweri umwe tugakwira ni tukwendete na twi hamwe nikio riu turakwira ona ukiletaga go ucio maitugu hau na niwo kwamba ageithanie okaka riu itu ano lega gathaka akururia TV matikeingirire guku kadogo Stacy riu ona kururia no he baba your flowers. Hi mommy. Hi. How are you? Have you been to the radio? No. Not even our own Gedima. I have been there. Salimiana mami. Hi everyone. Hi. My name is Lindsay. Yes. Wangari Gitahi. Yeah. Daughter to Bishop JJ. Yes. Yeah. I got JJ. JJ. And I am so happy to be here. Yes, ma'am. As we celebrate him. Yes. He turns 51 in 2 days. He was hiding, thank you. Right? I don't even know if he remembers. Yeah. But yeah, 51 is not a joke. Yeah. Boss unazeeka. Jazzy power. So we still thank God. It's a blessing. Yes. We've come so far. Yeah. 51. 51. Yeah, manze. Manze. Na uko 10 na. Imagine. Yeah. Utambia dadaje. Dad, I'd like to say thank you for everything that you've been able to do for us. Yes. We cannot complain. We've done a lot. We'd like to ask God to just continue blessing you, to pursue everything that you want. Yes, as much as unazeeka bado si mob. Hata manika doli gafi.
Journey, iko tu sawa. So you still have a lot to do. Yes. And we pray for God's strength Yeah. to help you continue pursuing everything that you want to do. Yeah. Wow. You will make it. Yeah. Wow. Patia yeye zawadi yake. Senator. Senator niwe oke na keki ya twabe tumthomerwo uria yandikitwo. Wow. What a day. Ithome yandikitwo atia keki our own mommy. Habari zenu? Mzuri sana. Muriega. Turiega. Madhani ya gosho. Amen. I'm the senator. Hope to the governor. The first senator for this country. Gotari kwa gioge. Yes. We that we senator wa bere. Yes. And I still remain to become the senator. Yeah. Uri otaruta kwa gitini. Niguo. Modo hagoraga. Wado durago. Chane mageta. Ndacokeria Ngai ngatho. Yes. Ona gukorwo mutwitete guku. Ndacokeria Ngai ngatho ni ndu anyu na kameme mso. Yes. Ngia murathime muno. Thank you for giving us this chance to celebrate our daddy's birthday. Yes. For me, he's a man I love. Mutoditero ndurina nake muno. For 25 years now. Kai, utari wora. Jorua yako thi. Hasa digithi kundu. Ino ni jorua yako thi. Digithi na marathio makajuragia ndimorekere tuma mundu age guthie. Yes. Tondu ingiuma gwakwa thaa ici. Ona ciana ciakwa cigana. Wow. Rete bureta kayo dagejo ya. Ideone Joshua. Garera woinero ngokiraba. So kafaruri live with it. I've been able to live with it. Yes. Stand with it, and he's a good man. He's Wow. a good friend of mine. For real, we are good friends. Despite her, we joke a lot. Yes. Ona tutietana gogo. Treto marito twetana no tutikwanira. Ndugia twira nigera twajigwitana. Omwitaga atia Zebu. The goat himself. Na I love this man. Yes. He has made me become the woman I am today. The woman I'm known all over. He has empowered me. He has made me become a director of so many things. I'm the director of Topaz Driving through him. I'm the director of Zima TV. Wow. And the environment. I'm still the director of Priesthood Academy. Wow. We have up to grade 3. Empower women. And I'm the mother to so many churches. Wow. Amen. Wow. Yes. He's my son. Yes. He's my son. Wow. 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 So I'm a mother to many. Yes. And I thank God. And I'm a kunene. And 51 years, hata mimi hatujatana sana. So sijamfikia. Na siwezi kumfikia. Staki, by the way. Junior I remain 22 years. Yeah, till you die. Till I die. I'll always be 22 years. Yes. But I wish him a very happy birthday. And ramuhoera gaidadri. Kindly nakuombea Mungu. I know yoni mwerire okorwo wewa na morito. No nigukuhoera mwaka uyu. Ngai yako agutwike ndu mwaka uyu. Wekira magesha gukira uria wanatwika. Uthomithie ruriri gukira uria wanathomithia. Uhunjie gukira uria wanahunjia. Ngai yako he hinya gukira uria wanakorwo naguo. Ngai yako he another beginning. Because it's one. Wow. Now we are in one. Wow. And you have more other 50 years to go. Wow. So you're in 1 year. Yes. Wow. So for 1 year old, Yeah. you're our baby. Yeah. And 1 year old baby. Yeah. Ndirabiria kumenya kuria nake. So turaitikia ni gwitikira kuria irio citu thaa ici. Ni gutiga kuonga riu. Kana gatiga kuonga. Kaingĩ mĩeri ĩtandatũ gakanjia kuria. So urambia kuria irio ni ũrathiĩ wega. Tondũ hĩndĩ kambia mwaka ũmwe. Wow. So for the 1 year you have. We wish you so many years. For the other 50 years, may you live well. Wow. May you live healthy. May the Lord be your guider. Yes. May the Lord be your protector. Wow. May the Lord always hold your hands. Amen. May the Lord always walk with you. Amen. May the Lord always reveal to you His ways and His will. And may you become the great daddy to this nation you have always been. And you go far and far and far. Amen. Thank you. Thank you. And the cake today. Forbes. For the no mother ni wa Forbes Blessings Edition. You met a Forbes ni fuku. Billionaire Blessings Edition. Forbes. His Grace Dr. Bishop JJ
the goat. Ndagika icio mundu gutwo mutungatiri Sir James he mutumia woya thimu amba eta muthuriwe ng'ombe na nguku teno ina mutumia wa Sir James riu no akigwa ciugo iria ciroka. We are getting the memo. Jackie Warire is here no toromo ni kwari ithuothe no ni tondu ni twarugia ithana mu mohoro haha inyuothe ni ngumu appreciate gwenda Reverend Mwagiza Kayo or daika second that muthuri ogwitwo Reverend Joshua 30 seconds nawe Sir James 30 seconds na ke mutumia ogwitwo mutumia Mrs Sir James tugwita kababe gaito goka ginya na nguku riu gatigwo ne mutwira goke nguku igire guku ni kuma na macira maingi muno muigai wa Njoroge parking ini niwe ukuiga gicohi bumper ithuothe tugacokia ngatho acio ngi ni tuguthi kwariria haria tuguthie koguo ndagika imwe mwe na ngwanje na our junior here. Happy birthday, Papa, the goat. Is a man I have known for so many years. But he is a man who has changed to be a better father. Yes. He does not believe in surprises. So, Papa, happy birthday. Nidoka na kababe na gokoiria okiugaga inya nitware hemwe gokoish birthday na kafuro kada igwo kiuga atiri ndagutunyire nindakurehera kange ka odibet ni nitware hathire but we love you so much. We love you so much. Thank you. Reverend Joshua 5 seconds. Thank you so much. Mudhonakirubani ndo to time ya wish our father, our bishop, our leader, very blessed birthday today as he turns 51 years. We love you, we value our archbishop. Gaya kora athime na kuiga matuko maingi nigetha tukwionagira no tongoria waku na meshiria maku tukatukeragia na Sir James meshiria ma muthuyu ni turigagwo niki gikoragwo thiini ko no twitikirio tuhingure mutuguo tuone niki gatore kunura tumenye niki gikoragwo. But we love you and we wish you a very very happy birthday. God bless you. Thank you so very much. Blessings Reverend Mwagiza Kayo. Thegi muno nigucokia ngatho ihinda-ini riri especially ni tondu waku muthoni gutwitikiria twike undu uria tungiraiguire twina guoya mbara twametindikana kuri we ndaikara haria mbere twametindikira mbara iyo. Let me receive the bullets. Reke tukorwo juma thutha waku umuthi tondu twi uria gukihanaga but he's a good father. Na muthenya wa umuthi I'm so happy to be here to celebrate my daddy, my bishop, my archbishop, the good himself. Ni muthuri mugi ukoragwo na ugi wa kugaira andu he maundu ngoronaga umuthi thiini wa kindu gitagwo proverb 2 uraima 6 ikwaragia uhoro wa mundu uria wikagirwo ugi ni Ngai agekirwo ugi thiini wa kanua gake aragiria andu akamataraga na ciugo iria ciothe ahetwo cia ugi. No uthome uhoro mabuku-ini no uthikiririe uhoro urekondetwo handu no utugaga wega muno makiria ugi wake wikiritwo rurimi-ini atarage andu akamaheaga ciugo cia ugi na ivyo nikyo gatuma tukete mu celebrate tugicelebrate ga birthday yake tukimwiraga ni tumwendete muno na tondu Ngai witu ni aiguaga arotuhe miaka mingi ya guturania nake arokura akure ategucenjia agite na ugi muingi nigetha tuthomage kuma hari we then tunyitite icuri ciake we are following the footsteps tondu atwiraga tumurore maitho twamurora maitho ni tumenyaga mukenu na tukamenya riria kwaria tondu ni kwaria araria na maitho uguo tukamenya na twakinya na gukunja no tukumura sorry thank you kwariria mbere ugakiugo kia mahoya bishop muthe tuhe kirathimo umuthi na urathime our bishop kababe ni ageithanie ni itha na gakuku ka kababe. Hi mami witu studio how hi mama hi mama mapacha hi uga kaundu muthikiriria na mwiroreri wakwa we wi Kenya na wi nja ya Kenya ni ndakugeithia wi mwega turiega mama gaka kababe ka nguku ni musambire uria njambitio naguo bururi uyu na nja watuma thie kiaga handu ha kwiragwo ndina nguku inya ati ndiigananie ta Ngai ndamenya ngucieheria itigare ithatu cio ciugo by 8 ciuke 24 ta thuri era 24 riu ndie kwihananio na Ngai hananio na thuri era 24 meku matu-ini ndamenya ngumurehera haha anjambagi ndimunengere na ni njoi mandiko Psalms 45
verse 1b ati rurimi rwakwa no ta karamu ka mwandiki uria mugi rurimi rwa muthikabu witu ithuothe bururi unaja wa bururi no ta karamu ka mwandiki uria mugi riu ni agukieria maundu mega ni undu witu na ni tugukena ni rurimi ruu na ture miaka mingi atwaragirie na turathimaga ni tumwendete ithuothe ngai amurathime 10 seconds ni enengero nguku yake 10 seconds cia kuga in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit keheo ni giukire tukirugia itha tutikurenga live ndendo hoe nigetha turugie itha kana tuhoere haha nja tuhoere mitambo-ini. All right, twacokia ngatho mwathani ni kiheo giki kia muthikabu witu munene twakwira muturie ni tondu we no ngimurithia no murithie kwira kwina mai mohuruko na nyekiri nduru ni twacokia ngatho na ithu tuigatiriri turawe ngai witu ritu na Yesu Kristo matharitu niguo twahoya amen naguo wega wa mwathani Yesu Kristo ndani wa ngai na ogwatane aramuthere erogena ithini na icio tene na tene amen tuthie tugatuterio hau nja please. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro. Kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County. Nako bado tunasema uongo ya pili ya tatu. Wacha uongo kwa hapa kwa reception. Ukiongea namna gani Mheshimiwa Rais? Uongo inadhibiti kwa mawazo yako. Hakuna basari nyinyi ukitaka hiyo basari endeni utoe ile caveat ya kera. Inaonekana ni kama hii vita sio vita ya kawaida. Hii ni vita ambaye imepangwa kutoka juu mpaka imefikia sasa tunapigana sisi hapa maskini. Endeni hivyo kwa reception. Tadi bilang so much. Seriously, we don't have another way to explain what orang ini. Nanti dia nanti dia aku. Udah mulai apa? Yes. Es banget. Dia aku tinjeras tu kayaknya nak. Mamanya tu live. We love this great man so much. Thank you. We are here today to celebrate. Jackie, my crush. So I was. Umadhini wa roho. Kinyandare kamuno no ndunamenya kiria githekiri. Thank you. Ameingia ligi ya kujamaa Ona waturiria ithuothe waturiria tutire kinjega ya ku express the love Where is Daddy? Yes, yeah. Happy birthday. Happy birthday, Papa. And we love you so much. So much. Oh, uno quería te que todo. Pero iba por ir que cabika ese. Mas tem direto aqui, eu já sei que watu kaiba bobo. Tengo aqui um que deixa ele carpeta de carro. Machoka na. Namuna mwini. Aqui assim a carpeta de carro. My crash stairs. Crash stairs ne kuweto. Omode wa gweta atu atatu. Okuwetete nginya reverend. Situpige tukiwa hapa tu dance. Ikiwa hivyo wireless. Yoyote weka zile pale utuimbie, tuimbe. Ama kuja hapa kwa balcony, tuingie hapa kwa balcony. Na hana keheo gya kumutungatiri. Na iwe na bale yake. Kama kanela tu. Wewe ila hii. Ile kila tu kila. Netoka bag. Ndio imerudi. Kimbia kimbia. Kanya mukea.
Shonda. Kisha mama. Yeye anaona kama anakuwa. Piga tuimbe. Piga tuimbe. To health and wealth. Wow, to health and wealth. Absolutely. Nito mo ya dakika ithano. Jaga. Nito mo. No, they get 27. It's a serious occasion. Thank you. Umeona Dr. Bishop. Umeona Dr. Bishop. Nimemuona. Ametuanga kilusungu. Yule wa Arsenal ama ni gani aliendanga Chelsea? Kijana. Oh yeah, that's what I'm talking about here. I'm the OG around here. Oh, leo harado muno. Mimi niambie nani aweke Ricky G Snoop Dogg. Rudy. Yes. Ndio Badoita. Nice. Very good. Oh my. Rapa Toita. Oh my. Masai. Na Bishop unajua is our we are literally his protege. Know what I'm saying? Very good. Yes. Si tushikane mkono tufanye hiyo maombi ndio tukate live. Tushikane mkono. Shikane mkono. Kuja mama hapa. Sandwich daddy. Na mimi sasa niko next. Firstborn. Yeah. Mwathani twagutia tugucokeria ngatho Ngai wa kigongona ni tondu wa muthenya uyu muthenya wa umuthi uria tura celebrate our bishop ni tondu wa kahinda karia umuhete na miaka iria mingi umuhete Ngai wa kigongona ni utuhete kindu kia goro kuma thiini wake Riko gigutumite tuke tu celebrate tutingigitigana mwathani tutagucokeirie ngatho ni tondu wa miaka iria umuhete ugi uria umwikirite thiini wake ona andu aria anariria ngoro ciao ikahona na agathondeka meciria mandu ona agathondeka meciria ya andu riu twagiuka gugu celebrate Ngai witu ni tondu Ngai wa kigongona ni utwikite undu mwega muthenya wa umuthi Jehova twa celebrate miaka ingi mingi ria kumuhe na ugi mwingi uria uguthii na mbere na kumuhe Ngai wa kigongona nigetha athii na mbere kurehe impact thiini wa bururi uyu ona thiini wa meciria ma andu aingi na guteithia andu aingi ni kithima kia ugi thii na mbere na gukiongerera ugi na wongerera ugi waku mwathani ni tugucokia ngatho ni tondu wa muthoni hamwe na timu yothe fraternity yothe ya Kameme gwitikiria tuke tu celebrate baba witu na tugu celebrate thiini wa Kameme ni twacokia ngatho Ngai witu rathima Kameme na rathima muthoni wa Kirumba hamwe na team master mwathani Ngai witu ona timu yothe iria ikoragwo guku Ngai wa kigongona tugitigana mwathani tukuga atiriri ritwa riaku ni ria gutio ritwa riaku ni ria kwambarario na tugucokia ngatho ni tondu nginya ona family ya bishop ni mokite muthenya wa umuthi tukihoya Ngai wa kigongona wendo uyu uture Ngai wa kigongona guthie na mbere kugia na unene ungi wa maundu mangi maingi megwikika no turicokaga riki tukoka tukakwira ni wega wamwongerera mwaka umuhe ugima wa mwiri umuhe thayu umuhe hinya thiini wake Ngai wa kigongona na maundu maria mothe marari moru umacokie thutha wake na maundu maria mangi mega umekire mbere yake umadakiro twatangaga ati mbere yake ni wega mutheri eguthia gicemanagia naguo na tondu we Ngai wa kigongona niwe utumaga maundu mothe mekike ni tugwitikia urukuhingia na ni ugukinyaniria thiini wa ritwa riaku itheru na ria Mungu Jesu Kristo twahotocokia ngatho amen amen The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And where is the party? Where is the party? party? Where's the party at? Where's the party After at? we shall be back on Reels. The party. We love you. Thank you for the wishes.